Ruhonge rwa kuramata mai bururi-ini Walma thutha wa gukinyirwo ni ndeto ati kuri na andu mategete mai kuma rũĩ-inĩ rwa Rongai magatwara mũgũnda-inĩ wao ni mambĩkire ũthuthuria ũrĩa rĩu ũhithũrĩtie ati ene mũgũnda ũyũ wa mahũa wa Roseto nĩo makoretwo magĩka ũũ. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ gwakĩtwo ndemu ithatũ iria mai mekagĩrwo mahũrwo kuma rũĩ matanacoka kũhũthĩka gũitĩrĩria mahũa. Inapampiwa kutoka kwa hiyo bigger dam to this dam. There's illegal obstruction, illegal diversion, a large canal which is very deep, an intake which has been constructed maybe almost 10 years. So the entire Shawa River is actually led to that canal. Ene mũgũnda ũyũ makoretwo magĩtega mai maya matarĩ na marũa ma Walma na rĩu mahetwo thikũ mũgwanja makorwo mahingĩte itegero rĩu rĩao kuma rũĩ-inĩ rũrũ rwa Rongai. And today we have also issued an order to this flower farm. We have given them 7 days to refill the entire channel that they have actually diverted, that has diverted the entire river. We have also issued the order that they have actually to demolish the intake. Gĩko kĩao nĩ kĩherithĩtie andũ aingĩ mwena wa mũhuro arĩa mehokaga rũĩ rũrũ kuona matikoretwo na mai ma kũigana. To divert the entire river into their farms. And farmers downstream, livestock have no water, there is no water for irrigation. Thutha wa gũkinyanĩria watho ũyũ wa Walma, ene kambuni ĩno no nginya methe marũa ma Walma magũtega mai na mũno rĩrĩa kwarĩte. Kũrũmĩrĩra riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo ũkũria wa irio na mai ma rũĩ nĩ ũrũgamĩtio mwena ũyũ na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ mai thirikari-inĩ ya kaunti ya Nakuru makĩria mai kari milioni 1 marĩ na thĩna wa mai kumana na riũa rĩrĩ. We have stopped any illegal obstruction and any irrigation within the county government of Nakuru. All the rivers, all the lakes, and every other source of water, we want to say we have stopped irrigation until the situation improves. Walma yugĩte nĩ mamenyete kũrĩ na andũ makoretwo makĩhũthĩra macini cia kũhũra mai kuma njũĩ-inĩ mathaa ma ũtukũ na makauga nĩ marahĩtana nao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.